Itũra-inĩ rĩa Muoroto, Kamiti kaunti-inĩ ya Kiambu, tũraingĩra gĩthĩi-inĩ gĩkĩ kĩa mbembe, kũrĩa mwene aratũtarĩria thabarĩ yake na ũhũthĩri wa thitima na mũrigo ũrĩa ũrĩ ciande-inĩ ciake. Ũkĩgũra unit ta cia 100 ũrayagwo unit 6.5 na thaa ici marathiĩ makĩrengaga 100 rĩu rĩ thĩ wa unit 6. Koguo ona ũkĩruta wĩra baida yaku nĩ ikũrũkĩte na nĩ maratũhinyĩrĩria thitima nĩ iratũhinyĩrĩria mũno, hatirĩ wĩra turahana tarĩ thitima tũrathũkũmĩra. Mũrigo ũyũ nĩguo ũgũmĩire mwene namba ĩno ya kũrĩha thitima, kũrĩa hinya wa thitima ũrĩa aheagwo ũrĩa wĩtagwo unit ũroneka gũcenjia mahinda kwa mahinda o mweri, thengia yake kũrĩha ciringi 2,000 o hĩndĩ, arĩha mweri-inĩ wa gatatũ akĩheo unit 130, arĩha mweri-inĩ wa mũgwanja akĩheo mũigana o ta ũcio, mweri-inĩ wa kanana akĩnyihĩrio na unit 1, mweri-inĩ wa kenda akĩnyihĩrio na unit 42, no mbeca no iria arĩhĩte mweri-inĩ wa gatatũ, na mweri-inĩ ũyũ wa 11 anyihĩirio na unit 45, ona arĩhĩte mũigana o ta ũcio. Na tiwe wika. Kũringana na ũrĩa ndĩrarĩhaga mbere nĩ ndĩrarĩhaga o mweri ta 2,500. O rĩu nĩ ihaicĩte mũno, karĩhaga ta 3,500 kana 4,000. Ndaringithania wĩra ũrĩa ndĩrarutaga mbere, nĩ ndĩrarutaga wĩra mũingĩ gũkĩra ũrĩa ndĩraruta rĩu ndĩraruta kawĩra kanini no thitima ngarĩhagwo. Mũrigo ũyũ nĩguo ũritũhĩire ciande cia ahũthĩri a thitima bũrũri-inĩ, magĩtetia kambuni ya thitima nĩ kĩrĩa marauga nĩ kwaga kũmarũmbũiya kĩmũhuko, no mũrigo ũyũ waya kuongerereka ona makĩria, kuona mweri-inĩ ũyũ wa 11 kambuni ĩno ya thitima nĩ hoete rũhonge rwa hinya ũrĩa tũhũthagĩra rũmĩtĩkĩrie yongerere marĩhi ma thitima kuma ciringi 10 kinyagia ciringi 12 harĩ ahũthĩri a thitima cia thĩ ya unit 100 na kuma ciringi 15 kinyagia ciringi 19 harĩ ahũthĩri a thitima cia makĩria ya unit 100. Na rĩu kambuni na andũ matiganĩte nĩ manjĩrĩirie kũhũthĩra mĩtambo ya solar ĩrĩa ĩhũthagĩra riũa kũruta hinya wa kũhũthĩka. Tondũ solar mbere ndĩrarĩhĩrwo marĩhi, kĩndũ ahũthĩria no kũgũra gũthia solar ĩyo, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Rĩu we no baida ataraga. Kambuni ya thitima ya Kenya Power ĩrauga rĩu ĩrate gĩcunjĩ kĩa 54.8 harĩ 100 kĩa mbeca iria irathũkũmaga kumana na marĩhi ma mahũthĩro ma thitima kuma kũrĩ makambuni rĩrĩ University ta wa Kenyatta na wa Strathmore, kĩharo kĩa ndege kĩa Moi Mombasa, Garden City Mall, kambuni ya Kapa na ingĩ, imwe cianjĩtie kũhũthĩra mĩtambo ya solar ĩrĩa ĩcinyihĩirie marĩhi ma mamirioni ma mbeca ma thitima, na ona kambuni cia waki wa nyũmba ititigĩtwo na thutha. Maĩ marĩa mothe tũhũraga gũkũ tũhũthagĩra hinya wa riũa, nĩyo solar energy. Landscape no na gũkũ ĩkĩtwo gũkũ, maĩ macio matuthũragwo nĩ green energy kana hinya wa riũa, na tũgaitĩrĩria itũra rĩrĩ rĩothe maĩ na gũtirĩ mbirũ tũrĩhaga. Thĩinĩ wa ma street maitũ tũhũthagĩra solar panels. Solar panels icio kana solar lights tena ũrona haha nene ũguo, ĩkamũrĩka estate ng'ima ya ĩka 100 na tũkahota gũsave milioni o mweri tukĩhũthĩra solar energy kana ĩtagwo green energy. Ahũthĩri a thitima marauga wona Kenya Power yaga kũiganania na kũnyihia marĩhi ma thitima, aingĩ ao matirĩ na wĩkio tiga kũhĩmbĩria mĩtambo ya solar nĩgetha matigarĩrwo na kanyamũ mũhuko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.